Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV nina nikagitwo DPP kana njata ya ruriri ndikana ngorega atiriri ungenda kumenya uria ground ikarite ungenda kumenya uria andu marauga ground ini gwa kumenya ti kungi ni guku thini wa Kikuyu Star TV. Karibu sana. Riu ri herugano ngoretwo ngifuatirira rwa mundu uwikaine ta MC Kajim rikana mundu ugutwo MC Kajim ni aragikorwo agikora moko-ini ma Mwanikani Njorua wa kuria mwena-ini wa Facebook uwikaine ta Kamau wa Toria. Mundu ugutwo Kamau wa Toria ri aranikire mundu ugutwo MC Kajim na njira ino. Mundu ugutwo Kamau wa Toria ni aragikorwo akiuga atiriri ati mundu uwikaine ta MC Kajim ni agikorwo akihuthira njira itari njega gukorwo akiyira andu mbeca kana gukorwo agikungia andu wara na agagikorwo akigwatira mbeca. Aragikorwo akiuga atiri ati MC Kajim ri ni agikorwo akiuga ati arathie guteithia ciana cia children's home. Rigara ciana cia children's home ri itigikoragwo na aciari kana ciana imwe ri cigikoragwo citiganeirio ni aciari ao. Koguo ri mundu ugutwo MC Kajim ri kurakirikana atiriri ati agikoragwo akihuthira njira ya gukiuga atiriri ati arenda gukorwo agiteithia ciana ici na oho ri agagikorwo akigwatira mbeca. Mundu ugutwo Kamau wa Toria ni agikiugite atiriri ati kuma mwaka-ini wa 2019 mundu ugutwo MC Kajim akoretwo akiruta wira na ndagaikoretwo akiruta eika akoretwo akiruta na tata ake eri. Mundu ugutwo Kamau wa Toria ri ni aragithire na mbere na arakiheana for example na mwaka uyu wa 2022 arakiuga atiriri ati kuri Dithemba tariki 18 he gikundi kimwe kia kuria mwena wa Gatondo North agikiuikaine ta Gatondo North Helping Hands Organization kiria giagibangite gukorwo gigicerera children's home iuikaine ta Ushuhuda Children's Home. Mundu ugutwo MC Kajim agikorwo akigwa ohoro ucio ri ni agikiugire atiriri onake ri no ende gukorwo agipartner na gikundi giki niguo magikorwo magitwara uteithio kuria. No riu ri thina ni wakiyumiririe riria riri mundu ugutwo MC Kajim agikiugire atiriri ati arenda namba yake ikorwo ikihuthika ta ya kwamukira mbeca mugaro na gikundi giki uria giagikoragwo gikienda makorwo makihuthira kindu gitagwo paybill. Rikana no gikorwo ukihuthira paybill kana kindu gitagwo namba gukorwo ugitumirwo uteithio niguo magithie guteithia ciana cia Ushuhuda Children's Home. Riu ri MC Kajim agikoragwo akienda atiriri ati namba yake ri ikorwo ikihuthika gukorwo makiamukira uteithio mugaro na gikundi giki kiria giakiugite atiriri omendaga gukorwo makihuthira kindu gitagwo paybill. Riu ri hau niho ngayukano yagikorwo igiuka gatagati ka MC Kajim na gikundi giki kia Gatondo North Helping Hands Organization na kuragituika atiriri kuringana na Kamau wa Toria ona mundu uwikane ta MC Kajim ni akiregire gutuika member wa gikundi giki kia Helping Hands Organization. Oho ri igongona ni riagithire na mbere na ni thutha wa mundu uwikane ta MC Kajim gukorwo ati ni agithire na mbere nake akirutithia poster iria yakiri na namba yake mugaro na uria kiama giki kia youth giagikoragwo gikienda tondu kiama giakiugite atiriri ati kio kikwenda paybill nake MC Kajim agikoragwo akienda ki namba yake ikorwo ikihuthika. Koguo ri MC Kajim ni agithire na mbere akirutithia poster yake na igongona rigithie na mbere. Riu ri ucio ni uhoro uria ukiheanitwo ni mundu uikene ta Kamau wa Toria na tondu gwakirirwo ati mugwe wa ndumaine ugicokagirio o ndumaine ri riu ri mundu uikane ta MC Kajim ni akiyumiritie na agagitetera na akiyumiritie hamwe na amemba amwe a kiama giki kia Helping Hands Organization agakiuga atiriri ati yeri kwari na igongona ria bangitwo maita meri na igongona ria mbere ri ria bangitwo ni kiama giki kia Helping Hands Organization na igongona ria keri ri ni mwene agikoretwo agibangite na bangire igongona riake kumana na gikundi giki gukorwo ati ni kia postpone igongona riakio ni tondu wa riri ati ni magikoretwo magite mbeca. Koguo ri mundu ugutwo MC Kajim agikiona atiriri agikorwo ni magikorwo magipostpone igongona riao ri ni ria kwari no nguritwara na mbere niguo ciana ici cia Ushuhuda Children's Home itigagikorwo cigikiaga kindu gia kungwira Krismasi. Koguo ri mundu ugutwo MC Kajim agakiuga atiriri ati enda agikorwo agithie mugaro na kiama giki kitagwo kia Helping Hands Organization ati agikiruta poster yake mwene agakiuga atiriri ati riu riari igongona riake na niye wagikoretwo abangite na ni thutha wa Helping Hands Organization gukorwo magipostpone igongona riao. Koguo ri agakiuga atiriri ati mundu wikaine ta Kamau wa Toria ndagikorwo agika uthuthuria wao o wega na oho ri amemba aya a kiama giki kia Helping Hands Organization ri aria umwe wao ni mundu wikaine ta treasurer ri na kiugete atiriri ati ni magikorwo magipostpone igongona riao na ni kuona ati matiagikorwo makiona mbeca cia kuigana. Koguo ri magikihe kana mundu wikaine ta MC Kajim
Mundu ugutwo MC Kajim negikiugite atiriri ati eri maundu maya mothe agikoretwo agika ri hatiri handu agikoretwo akihuthira kindu gitagwo njira cia Google gukorwo agitunya ciana cia children's home mbeca ciao iria makirikia gukorwo magicangirwo rikana mundu ugutwo Kamũgwatori akiugite atiriri ati MC Kajim ri akoretwo agicenjania ciana niguo cionekane ati cina thina muno na magikorwo makiona uteithio uhoro uria mundu ugutwo MC Kajim agikoretwo areganite naguo na uhoro wa gutuika ati magikoretwo magika maundu maya na tata wao ri ni akiugite atiriri ati tata wao ni umwe wa members kana founders a children's home koguo ri ndanarĩrĩria muno uhoro wa tata wao no akiugite atiriri ati tata wao ni umwe wa founder a children's home koguo ri ino ni ndeto ya mundu uikaine ta MC Kajim gukorwo eyumiritie na agagikorwo agithondeka ritwa riake agakiuga atiriri ati maundu maria makĩarĩrĩirio ni mundu uikaine ta Kamũgwatori ri makĩrĩ ma maheni no oho ri he undu umwe ameba a kiama giki kia Helping Hands organization ni marakiugire atiriri nima ni kwari na kindu gitagwo ngucanio na kwaga kuiguana gatagati wao na mundu uikaine ta MC Kajim no matina korwo makiuga atiriri kwaga kuiguana guku ri kwacungĩrĩirio niki no riu ri undu wa bata haha ri ni kwĩyũria atiriri mundu uikaine ta MC Kajim ri na Kamũgwatori ri no uragikorwo akiaria matondu mundu gwitwo MC Kajim arakiuga nake Kamũgwatori agagikorwo akiuga